Jesu agocwo Mwathani akumio Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ tũkwanjia gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ wa kũina rwĩmbo namba 72 iria njerũ na namba 58 iria njerũ iria ngũrũ. Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno. Ngai wakwa nĩngenaga mũno ngecũrania ũrĩa ũtariĩ kwanajata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni ikĩgooca. Irĩma-inĩ kendagia maitho mũno na karũhu ona ũkangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai wakwa kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire tũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ũkũringe rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ. Ngatũũra ngumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ciugo cia gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ cikuma thĩinĩ wa Filipi kamũhari chapter 4 kamũhari ga 11 na cikuga ũũ: no ti ũhoro wa wagi kwaria, no nĩ gũkorwo niĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Kũhoya praise and worship matũtongorie na ũini. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa metere. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Angĩkorwo Ngai nĩagwĩkĩte maũndũ ma magegania, njoera guoko na igũrũ. Amen, amen, amen. Tupigia Yesu makofi. Hallelujah. Thank you.
ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani Gũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ũrĩa gũgĩikara thutha-inĩ no nĩtũĩra kũranĩrio tũkahanana nake Jesũ Gũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũkombo muroyo wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe Gũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga hinya waku ingĩkaraga thakame ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambararia kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambararia kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambararia kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma wagĩrĩire tondũ nĩwe Ngai wagĩrĩire wagĩrĩire tondũ nĩwe Ngai wagĩrĩire wagĩrĩire tondũ nĩwe Ngai ithuĩ tũngĩgwĩta Baba nĩũkaga twaina
mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie Ngai mũtamũima Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtamũima Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtamũima Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo aba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo tuoka magũrũ-inĩ maku mahinda ma kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkwĩnyihĩirie mũno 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 tondũ we wĩ Ngai mũnene Ngai mũtugi na Ngai mũigua-tha we mũmbi wa thĩ ona mũmbi wa igũrũ we mũmbi wa indo iria ciothe irĩ kuo Mwathani Ngai witũ ũtwĩraga kũu igũrũ kwĩ njata nyingĩ na ciothe irĩ marĩtwa macio na gũtirĩ ũtoĩ na rĩtwa atĩ ũngĩmĩta ũmwĩre thiĩ mwena wa itherero kana wa rũgũrũ nĩguo ciĩkaga tondũ nĩwe mwathi wacio koguo Ngai wĩ mũnene mũno atĩ ona ithuĩ twĩ gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtoĩ rĩtwa rĩake Ngai tondũ we nĩwe mũtũmbi we nĩwe watũmbire na ũgĩtũrehe gũkũ thĩ ĩno Ngai na watũmbire hena gĩtũmi watũmbire Ngai nĩgetha tũhianane nawe na nĩkĩo Mwathani wombire ndoro na ũkiuga atĩ Ngai nĩ ũkũmba kĩũmbe kĩhanane nawe nĩgetha wakĩrorera Ngai ũgakenagio nĩkĩo na rĩu Mwathani Ngai wĩ kũu igũrũ nĩtwagĩte gũgũkenia Ngai nĩtwagĩte gũkwambararia tondũ we nĩwe mũnene wa maũndũ mothe Ngai na nĩtũkwagĩire handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na Mwathani Ngai tũgaikara o maũndũ mothe tarĩ ma kawaida andũ magamenyera maũndũ makonaga atĩ no makawaida na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ watũririkania tũkĩina nyĩmbo ciaku theru atĩ twahota gũkũinĩra atĩa tũrĩ bũrũri wa ũkombo na ũkombo Mwathani nĩ kwaga kũmenyana na Jesũ tũrĩ ngombo cia maũndũ ma gũkũ thĩ na nĩkĩo Ngai warahũrire o ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova nĩgetha tũke haha karĩma igũrũ nĩgetha tũcemanie ho na nĩgetha Ngai witũ ũtũrute macegera ma ũkombo Mwathani Baba witũ twakĩhoya Roho waku mũtheru nĩgetha atuĩke wa kũharũrũka gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũtũrehire haha nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩrĩa Mwathani Ngai witũ rĩrĩa Solomoni amĩakaga oigire mũndũ wothe ũrĩũkaga gĩikaro-inĩ gĩkĩ maũndũ mothe arĩhoyaga Mwathani nĩ ũrĩmũiguaga na nĩ ũrĩmũhingagĩria
Mwathani baba witũ tũgĩũka gũtirĩ mũndũ no ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ atarĩ na ibataro rĩake. Mwathani tũkwenda kũwambararia mabataro maitũ na kũu igũrũ. No wega kũikara tũkĩmenyaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Mwana Ngai witũ twĩraga angĩhoya ithe mũgate ndangĩmuma. Na nĩ gũkũ depend na connection itũ nawe. Nĩgetha maũndũ marĩa mothe twahoya ũtwĩraga nĩ ũrĩtũheaga. Tondũ nĩ twaikara thĩinĩ waku nawe wĩikare thĩinĩ witũ. No ũguo nĩguo tũkire kũmatha ũhoro ũcio wa gũikara thĩinĩ witũ Ngai. Nĩgetha maũndũ mothe tũkũhoya ũgacoka gũtũhingĩria tũrĩ twĩ ciana ciaku. Twakĩneana gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ moko-inĩ maku. Nĩgetha rĩrĩa tũgũikara nawe ũharũrũke nĩgetha ũrĩithie ngoro citũ na nĩgetha ciume ina ũnoru wa ngoro Ngai. Thengiũ baba witũ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho kumagia rĩrĩa Ngai witũ kiumia twambĩrĩirie Jumatatũ kinyagia mũthenya ũyũ wa kiumia. Nĩ ũtwaranĩte na ũmwe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona arĩa matahotete gũka. Nĩ tũrathathaia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte ũtũmenyereire. Ngai witũ nĩ tũkwenda ona rĩu gũikara magũrũ-inĩ maku tondũ nĩ tũĩ no tha-inĩ ciaku. Tũkamenya nĩ kũrĩa ingĩ marwarĩte me mathibitarĩ matangĩhota kuma itanda-inĩ. Mwathani Ngai witũ tũkamenya ona kũrĩa tũrutĩte kwĩra ĩna nditi nene mũno ya mĩrimũ ĩtangĩmenyeka kũrĩa yumĩte tondũ we Ngai witũ nĩ ũrendaga gũtũhũra nĩ ũndũ wa mehia maitũ. No kĩo tũgũthiĩ tũkĩriraga na no tũretĩkia Ngai no ũgũtũninĩra mũrimũ wa COVID dear Lord. Nĩgetha Ngai witũ coka gũikara ũrĩa tũmenyerete na nĩgetha tũrahage wega waku ona tũngĩingĩra kũu matũũra-inĩ ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Kwoguo nĩ twakĩrekereria harĩ we Ngai. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie bũrũri ĩtĩkĩra gũtũririkana Ngai. Twaneana Mwathani Ngai witũ na kanitha waku mũtheru ũrĩa wawĩmbĩire na thakame ya Kristo Jesu. Onaguo no kwĩhia wĩhĩtie. Twĩhĩtie handũ hothe Ngai. Nĩgetha ũtũrekere na nĩgetha Ngai witũ bũrũri waku ũgĩe na thayũ na nĩgetha tũikarage tũrĩ na thayũ na tũrĩ gĩkeno. No kĩo Mwathani Ngai witũ ona ikonomi ĩgathũka, gũkaga mawĩra, gũkaga mbeca. Mwathani maũndũ mothe no mbugĩrĩrio ona njũragano ya mĩciĩ. Ngai witũ gũkagarũrũka gũkagĩa na rwĩmbo rũngĩ rũtarĩ rwega wa kũganaga ũrĩa andũ moragirwo, andũ ũrĩa moraganire. Mwathani Ngai witũ wĩ kũu igũrũ ũgatũiguĩra tha nyingĩ mũno. Kwoguo Ngai ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo witũ wa kũhera mehia Ngai nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu. Nĩ kĩririkane kanitha waku mũtheru ũyũ we ũmbĩire na thakame ya Kristo Jesu ũrĩa warehire mũriũ waku wa mũmwe agĩkua nĩgetha wona twerira tũkarekerwo mehia. Ona rĩu Ngai ĩtĩkĩra gũtũrekera. Ũroria nũ ũngĩrũgama mwena-inĩ arũĩrĩre bũrũri wao, arũĩrĩre mũciĩ wake, arũĩrĩre rũrĩrĩ rwao. Mwathani Ngai witũ ũrĩa twamũra nĩgetha kũgĩe na mwĩhokeku ũrĩa ũngĩrũgamĩrĩra na nĩgetha Ngai ũtũninĩre Ngai witũ maũndũ marĩa mothe matarĩ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana Ngai witũ na bũrũri witũ. Tũkaririkana our president, our deputy na arĩa othe marĩ thĩ yao. Mwathani baba witũ Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ tũthiĩte tũkĩonaga kũrĩ na thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Na tũrahoya na rĩu makĩria hĩndĩ ĩno kwambĩrĩirie campaign Ngai wĩtĩkĩre kũmatungata na wĩtĩkĩre Mwathani gũtũmenyerera na wĩtĩkĩre roho waku aharũrũke nĩgetha Mwathani campaign ĩgĩũka Mwathani ũguo cithiĩte mũthamaki ũrĩa ũkwenda gũtũhe Ngai. Tũkahoya baba witũ ũtũhe mũthamaki ũgũgwĩtigĩra, mũthamaki Ngai witũ ũtarĩ na ũcuke. Ũguo nĩguo tũngĩgũthaitha wĩ kũu igũrũ Ngai, na tondũ nowe ũngĩhota gũtũhe na ũtuonithie nĩwe ũ twage kũhoya Ngai. Wĩtĩkĩre baba witũ gũtũthurĩra mũthamaki tondũ ithuĩ tũtingĩhota gwĩthurĩra Ngai. Gĩtũririkana bũrũri witũ rĩu ũrathiĩ na mbere ona campaign.
Ngai witũ twakuhoya ona ithuĩ Mwathani twĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku wĩtĩkĩra gũtwamũra nĩgetha tũtikae gũtuĩka a kũinganĩra na corruption nĩgetha tũtuĩke corrupted o rĩrĩa twĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai gĩtũririkane twagũthaitha na rĩu Mwathani o toguo tũrahoya ũhoro wa elections cia bũrũri noguo tũngĩgũthaitha na mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ kwĩna ithurano iria tũikarĩte tũgĩcihoyagĩra na tũgacineana mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu nĩgetha arĩa Mwathani ũgwĩthurĩra nĩgetha marute wĩra waku na wĩra waku nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno no naguo mũcara gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha tiga we na mũndũ arĩhagwo goro etĩkĩra Mwathani kũruta wĩra waku Ngai etĩkĩra gũikara ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩikarĩte gĩa gũgwĩtigĩra Mwathani Baba witũ twagũthaitha ndungata iria ũgwĩthurĩra mahinda maya mwaka ũyũ etĩkĩra Mwathani Ngai witũ matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe na marute wĩra kũringitana na gũgwĩtigĩra nawe irathimo ikũmoima thutha tũĩ na ũira wa kuga atĩ Ngai arĩa wanethurĩra na makaruta wĩra faithfully you continue blessing them Lord koguo nĩ thengio ona tũgĩkinya session ĩyo Mwathani Baba witũ twakũhoya you give us the right people o arĩa makĩagĩrĩire Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩririkana ndungata yaku mũtungatĩri witũ JK ona bamĩrĩ yake twamambararia na kũrĩa arĩ Mwathani aratungata mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩra kũmũririkana na kũmũrathima tũtingĩriganĩrwo nĩ kũririkana Mwathani we have our elders arĩa matũtungataga na arĩa makoragwo na wĩra mũingĩ mũno Ngai Mwathani Baba witũ matahurũkaga ona Ngai witũ twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha maririkane no marathime ona rathime chairman witũ Ngai ona rathime the LCC office ĩrĩa ĩkoragwo ĩna wĩra mũingĩ mũno ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai ona arĩa othe Mwathani Ngai witũ maikarĩte matũtungatĩte mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthira deacons group representatives Lord all the Baba witũ na ikundi ikagĩrĩra na tũkona wĩra waku ũgĩthiĩ na mbere rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani nĩ ũndũ wa ũheani wao ona wĩtĩkĩre kũmarathima Mwathani twakĩneana moko-inĩ maku Ngai ona mahinda maya tũnganĩte haha ũguo nĩgetha ũtũrĩithie Mwathani Baba witũ mũndũ wothe ũkire arĩ na ibata reke ndakoime mũrango ũrĩa ũtatuĩkĩte wa kũmũrathima Ngai nayo ndungata yaku ĩrĩa wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai witũ mĩitĩrĩirie maguta nĩgetha Ngai witũ arũgame narie kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo twamũhoera roho waku ũtuĩke wa kũharũrũka Ngai nĩgetha ũmũhũthĩre o ta coro nĩgetha ũrĩa Ngai witũ ũkwenda gũtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtwarĩrie na tũkiuma Ngai kiuma gĩikaro gĩkĩ tũikarage ciugo iria tũkũigua ikĩrurumaga thĩinĩ witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgwĩtigĩra ona tũthiĩ na mbere na gũkwĩhoka twagĩkwĩrekereria moko-inĩ maku Ngai ũtũririkane ririkana mawĩra maitũ Ngai ririkana ciana citũ rĩu imĩci-inĩ Ngai ririkana ona school fees rĩrĩa aciari maroria mekũruta kũwe nĩwe mũheani indo ciothe Ngai maririkana magĩcoka macukuru maririkana rĩu me mĩciĩ nĩgetha Ngai witũ marĩithie twakwĩneana na twakwĩrekereria maũndũ-inĩ mothe tondũ we nĩwe ũtũrũmbũyagia ona rĩu no ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũrũmbũyagia twakĩrekereria harĩ we Ngai tũririkane no tũrathime twĩke wega ona kanitha wa the entire church dear Lord twakomĩti moko-inĩ maku Ngai kũrĩa kũrũnganĩtwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ makĩgathĩrĩria kiugo gĩaku roho mũtheru waku aroharũrũka nĩgetha Ngai aikare cikaro icio ririkana Ngai witũ ona the moderator of General Assembly the entire office we committed to you dear Lord nĩgetha rĩrĩa megũikara thĩ gũcirĩra maũndũ ma kanitha witũ Ngai witũ gakoragwo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ waguo na nĩgetha maũndũ mothe makagĩrĩra na ithuĩ tũgatuĩka kũrathimwo twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai ikarania na ithuĩ Mwathani Ngai witũ tũrathime twagũthaitha tweneana harĩ we twerekereria harĩ we mũthenya wa ũmũthĩ
mahinda marĩa tũgũikara gĩikaro gĩkĩ, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ twahoya, amen. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, thamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciothe cia gũtũheana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtũre no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Njaũra mĩrigo yothe tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ mahinda mau atũhe ma kũmũgocithia. Mũndũ wothe angĩkorwo aingĩra thaa ici twamũwerokamu aigue handũ hagĩrĩire tũkĩgocithia Ngai. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorerio nĩ Elder Karuri. Tũrehaga ciana citũ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na itiũĩ Gĩkũyũ, tũtiramaruta kuma mũciĩ. Ciana ciũke nĩgetha tũhoe ithiĩ igathomithio kĩrathi kĩao. Arĩa matangĩhota kwĩrehe tũrahoya marehwo. Na ciana ikĩrehagwo tũrũgame na igũrũ nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ arĩa mararehe ciana gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wonanĩtie atĩ mwana ambĩrĩrio na ruga ya mũciari, meciria make nĩ mahingũkana na njĩra ya mwanya. Nĩ ũhũthũ mũno mwana ũcio akĩhota gũtaũra meciria-inĩ make na rũthiomi rũngĩ. Ndamũthaitha andũ aitũ, reke tũtige gũconokera rũthiomi rwitũ, reke tũrute ciana na rũthiomi rwitũ, reke tũtige kwarĩria mwana Gĩthweri, reke tũmũrute na rũthiomi rwitũ rwa Ũgĩkũyũ. Thiomi cingĩ igũka cingĩrĩte wega, na Ngai nĩ agũtũiga muoyo. Aya twĩnao haha tũkarũgama atũrute ũira nĩ matitherũ. Ũcio warĩ ũhoro wa ma, nĩ tondũ nĩ tuonete Ngai agĩka. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte,
na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Twana tũhinge maitho nĩgetha tũhoe, tũhinge maitho nĩgetha tũhoe, tũhingaga maitho na nĩgetha meciria maitũ mothe merekere kwĩ Mwathani. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa na twakwambararia nĩ tondũ wagĩrĩire. Jesu witũ hĩndĩ ĩrĩa waceraga gũkũ thĩ, arutwo aku nĩ magiririe twana tũrehwo kũrĩ we, nowe ũkĩmakania na ũkĩmera atĩrĩ, reke twana tũke kũrĩ niĩ. Twana tũkĩte mbere haha ya atarĩ aku, ti atĩ tũkĩte harĩ ithuĩ Mwathani, no tũkĩte kũrĩ we Jesu, na nĩgetha tũtwarithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Twana tũ nĩ tũĩ aciari ao na arĩa matindanagia nao, koguo matingĩmorĩra ithe witũ wa kĩgongona. Tũrenda kũmenyithia twana tũtũ kũrĩ we Jesu, nĩ atĩ tũgũthiĩ tũgĩkũraga tũkũmenyete, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka, we ndũrĩ mũgeni kũrĩ tuo Mwathani, no we nĩ ũkamenyana na tuo, nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana nao muoya-inĩ nao. Nĩ twoiga nĩ wega nĩ ũndũ wa arimũ arĩa mathomithagia ciana ici Ngai. Mũthamaki nĩ wĩrutĩri mũnene, hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ aitũ twatigwo tũikarĩte, na nĩgetha ngoro citũ cihũrĩrwo, no mathiaga kwerekeria twana tũtũ na kũrĩ wa Mwathani. Kĩmaririkane na njĩra ya mwanya, ũrathime nginya mĩciĩ yao Mwathani, na nĩgetha Ngai matikanerire gũgũtungata kũgerera ũtungata wa ciana ici Mwathani. Na rĩu Ngai, ta kanitha ũyũ wa Town Church, no tũragũthaitha ũtũhe arimũ, nĩ tondũ nĩ tũracaya Mwathani. Wĩra nĩ mũingĩ thĩinĩ wa rũru rwaku Ngai, no aruti a wĩra nĩ anini. Twage gũthaitha tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, we ũtũũraga muoyo na we ũtũũraga toguo ũtũũraga. Ũtũhe arimũ a gũtwarithania na ciana ici, na no tũgũkena nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ ũndũ twahoya na macio manini, twĩrĩgĩrĩire nĩ waigua, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya. Amen. Twana tũthiĩ kanitha tũgathomithio Sunday school nĩ arimũ aitũ. Mwathani agocwo, no tũthiĩte wega. Rĩu nĩ ihinda ya wĩini, na tũkũ welcome International Choir matũ present na wĩini.
Tumahũrĩre rũhĩ rwega please. Nĩ thengio mũno kwaya, nĩ ihinda rĩega rĩa kwanĩrĩra maũndũ. Tũgwĩta karani witũ atwanĩrĩre. Mwathani agocwo. Haleluya. Jesu nĩ mwega ahĩndĩ ciothe. Jesu nĩ mwega ona ihinda rĩrĩ, kĩroko gĩkĩ nĩ mwega na nĩ mwega ngoro-inĩ yakwa, nĩ ahonoketie. Na rĩtwa nĩ Beatrice wa Ngui wa Mũngai. No nyende kũmenya kana twĩna mũgeni kana ageni. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka kanitha ũyũ witũ, no twende ũrũgame na nĩgetha tũkwamũkĩre. Twĩna mũgeni? Ũrũgame ongorwo wĩho na nĩgetha tũkwamũkĩre. Yeah, thank you. We have visitors. Let's appreciate them. Ngai tũmahũrĩre makobi na mũikare mũrũgamĩte o ũguo, nayo kwaya ĩmũnyite ũgeni. Tuna furaha kuwapokea wageni. Karibuni wageni wetu. Watu wote kwa sauti moja twasema, karibuni wageni wetu. Kwani tuamini, amini wageni ni baraka. Kwani tuamini, amini wageni ni baraka. Kwani tuamini, amini wageni ni baraka. Thank you. Ageni aitũ, thank you kwaya. Ti itherũ ageni nĩ kĩrathimo, na twaigua tũrathimĩtwo nĩ gũkorwo na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, na mũigue mwĩ karibu sana gũkũ P.C.E.A Thika Town Church, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha ũyũ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ũngĩkorwo ũkĩte gũkũ na rĩngĩ wĩ Thika ũretha ha kũnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ, karibu hapa Thika TTC. Na ũngĩkorwo nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga, ũtware ngeithi citũ. He gakandi waheo nĩ Asha, no twende ũiyũrie gakandi kau, makĩria rĩtwa rĩaku na namba ya thimũ, na hĩndĩ ya mũhothi ũikie gakandi kau hau, he mũndũ ũgũkwarĩria. Karibu sana. Matangatho marĩa twĩnamo mũthenya ũmũthĩ kuma kwĩ parish. Mweri 10 nĩ Sunday ĩno yũkĩte, gĩthomo gĩgakorwo P.C.E.A high level kwanjĩrĩria thaa 3 cia kĩroko. Gĩthomo gĩkĩ gĩgakorwo gĩa kwamũra P.C.E.A high level church hall nĩguo kamũrwo, na koguo mũnyite gũkũ tũtigakorwo na gĩthomo. Ithuothe tũgathiĩ high level thaa 3 na nĩgetha tũnyitĩrĩre igongona rĩu rĩa kwamũra kanitha ũcio. Then kuma gĩkundi-inĩ kĩa youth, ayuthi aitũ nĩ magacera Amicable Children's Home mweri 9 October 2021, na nĩ maroria tũmanyitĩrĩre nĩgetha magagĩthiĩ gũcerera ciana icio cia Amicable Children's Home. Donation yothe ĩgiĩ ũhoro ũyũ mũtũmĩre pay bill yitũ ya kanitha 829280 na account wandĩke youth. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo na mahoya na kwĩhinga ayuthi othe, marorio mahoya na mehinge mũthenya wa Wednesday, na nĩgetha the prayer item ĩgakorwo faith, love and hope to the kids of the Amicable Children's Home. Then kuma Boys and Girls Brigades,
aciari othe mena tuiretu na tumwana twa brigade nĩ marorio makaririci ciana ici ciao mo Saturday mweri 9 thaa 9 na nĩgetha marutwo nĩ arutani ao nĩ magakorwo mametereire. Na kuo mweri gĩthomo ndaiga mweri 10 tũtirĩ gũkũ, mweri 17 nĩguo tũgacokereria gũkũ, na gĩthomo kĩa mbere gĩgakorwo gĩkĩanjia thaa 2 cia kĩroko. Gĩthomo kĩa mweri 17 Sunday ĩrĩa ĩngĩ gĩkanjia thaa 2 cia kĩroko. Koguo hau nĩ wega to note nĩgetha tũtikanagĩcererwo gĩthomo-inĩ kĩu. Then teens nĩ kũhingĩtwo cukuru na koguo twĩna teens aitũ, na from the teens committee nĩ gũgakorwo na teens empowerment forum Wednesday mũthenya wa gatatũ kuma thaa 4 cia kĩroko. Teens othe na nĩ tũmonire kĩroko na no kona rĩu marĩ okuo nĩ magoka Wednesday thaa 4 cia kĩroko. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ tũgũkorwo na gĩthurano kĩa LCC office, tũthuraga secretary na tũgũthura treasurer. Koguo nĩ mũkũrio na gĩtĩo thutha wa mahunjio mũhorere o ũguo na nĩgetha tũrute wĩra ũcio wa gũthura arĩa mekũrũgamĩra LCC 2021-2022. Twĩna somebody from Gideon International, tagwo James Derito, na nĩ twamwamũkĩra na gĩtĩo tuma nake kĩroko, na kahinda gaka nĩ ngwenda kũmũhe kanya atwĩre more about Gideon International. Welcome, James Derito. Thank you. Mwanake omwe prison-inĩ ya Kamiti kana Naivasha, prison iria ciĩtagwo maximum security prison, rĩmwe nĩ ũndũ wa thĩna, nĩ ũndũ wa gũthĩnĩka akĩanjia gũtetia Ngai, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai angĩkorwo wĩ kuo wĩonithanie kũrĩ niĩ njarĩria, tondũ ndanaigua andũ makĩhunjia. Arĩ na Bible iria ikoragwo cia Gideons hau ũguo, na nĩ anjĩtie gũthoma, akĩanjia gũthoma na Roho Mũtheru akĩmwarĩria, akĩmũhutia na akĩhonoka, akĩhoya, akĩra Mwathani nĩ ahonoka, nĩ tondũ Bible cia Gideon nĩ ikoragwo na kapage gakuonia mũndũ how to come to the Lord. Mwathani agocwo mũno. Ndoka kwaria ũhoro wa Gideons International na njokie ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri na thuri a kanitha na atongoria a kanitha ũyũ nĩ gũtũhe mweke kwaria ũhoro wa Gideons gwa kahinda kanini mũno. Gideons International nĩ andũ arĩkũ? Alright? Gideons International nĩ andũ makoragwo merutĩire, mũndũ honokete ona wa kuma kanitha ta ũyũ kana kũrĩa thomaga kanitha Nairobi kana kũrĩa kũngĩ, akerutĩra akoiga niĩ nĩ ndĩraigua Mwathani anjĩtĩte hunjagie kiugo gĩake, hotage kũ reach out, na andũ acio maga come together kana magoka hamwe mena atumia ao na makeyandĩkithia magatuĩka Gideons International. Gwete atĩ Gideons International ti kanitha, no nĩ tũmĩtaga missionary arm ya kanitha. For example, tũreĩta missionary arm ya kanitha ta ũyũ Thika Thika Town P.C.E.A. twĩ missionary arm kana tũrĩ missionary
o ta ũrĩa gũkorwo na missionary na kana missionary amwa kanitha wa ACK kana arĩa angĩ metĩkĩtie ũhoro wa kũhonoka. Koguo nĩkĩo tũkĩte na ona tũkĩaria kũrĩ andũ a Gideons meha ngwenda tu moe moko, please oyai moko tondũ amwe nĩ anyuta Engineer Kamano na harĩ ũngĩ nyonire ndiraririkana rĩtwa rĩake na ithuĩ tũkĩte. Njuge atĩrĩrĩ, tũrĩ andũ makĩria ngiri 300, about 305,000 bũrũri mũgima na Thika nĩ njũĩ kũrĩ andũ ta 20 kana 30 ndimenyete nĩ aigana. Nairobi kũrĩa tũkoragwo ningĩ kũrĩ andũ angĩ, koguo we are part of the 305,000 in about 200 countries. Mabũrũri nĩ ta thĩ ng'ima, okay, mabũrũri 200. Njokere rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, tũrutithanagia wĩra tũrĩ andũ a kanitha o ta ũrĩa a Kamano marĩ a kanitha ũyũ na nĩ nyumĩte kũrĩa kũngĩ, no tũrutithanagia wĩra na makanitha na tũgathiĩ tũkaruta wĩra ũrĩa tũkũruta, andũ makahonoka, Mwathani ageka maũndũ mega na tũgacoka kanitha-inĩ o ta ũrĩa thĩinĩ wa New Testament ibuku rĩa Acts, ibuku rĩa Acts, apostles macokaga makaheana testimony kana makaheana report gwĩkĩkire ona kũrekĩkire ona nona andũ Gentiles marahonoka, andũ arĩa angĩ marahonoka. Noguo tũkĩte na ithuĩ kũheana report nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mahonokaga, an makĩria tondũ niĩ nĩ ngoragwo na burden ya ciana cia thukuru cia primary na secondary ona college makĩria ona ta icio nĩ ihonokaga tondũ rĩrĩa Engineer ta Kamano mathiĩ gũtwara scriptures matithiaga kuga tũrĩ na Bible cia tũhũkai muoe, mambaga makahunjĩria ciana icio na ciana icio mwana wahutio nĩ Roho Mũtheru akahonoka na agacoka gwaku mũgarũrũku. Mwathani agocwo mũno. Koguo nĩguo tũhana. Biblia Matthew 28 verse 19 na 20, na I apologize tondũ digwĩkĩte ya Gĩkũyũ no ngũthoma na Gĩthũngũ. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Matthew 28 verse 19 and 20. Njuge atĩrĩrĩ, Gideons marutaga wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndagweta reke tu ndĩcokere hanini. Number 1, ĩkoragwo tũrutaga wĩra na njĩra ya personal evangelism, kana one on one, okay? Ta rĩu no ũngore handũ ngĩaria na mũndũ nĩguo amenyane na Mwathani Jesu Kristo ta mũhonokia wake. Number 2, nĩ twĩkaga distribution kana nĩ tũheanaga scriptures torĩa ngũgwetaga, tũgathiĩ mathukuru, tũgathiĩ prison ta Thika prison, tũgathiĩ thibitarĩ, tũgathiĩ kũndũ kwĩna na jeshi kana thigari cia borithi, na kũndũ ta kũu ũguo tũkaheana scriptures, na mahoteli tondũ ũgũthiĩ hoteli nĩ ũgũkora Bible ya Gideon. Ndenda gwete kaũndũ kana ihenya mũno. Mũthenya wa tiwaio this last week ndĩraheire some 2 ladies lift ngiuma wĩra-inĩ, alright, tondũ na niĩ gwĩ kũndũ ndutaga wĩra, ngĩmahe lift na ndamaheire lift ndiamenyaga tondũ nĩ andũ a casual na arĩa angĩ nĩ makĩhoyaga lift, ngĩigua Mwathani ahutia ngĩmahe lift, na ũmwe akĩdecide ũmwe akĩalight kana akiumĩra handũ heho ũguo, ngĩtigwo na ũmwe. Rĩu ũcio rĩu ngĩrigwo tũkwaria irĩkũ, aikarĩte thutha wa ngari, then o tũkĩaria tondũ ndaiguire mũndũ wa mwaria rĩ, ngĩigua gwĩta ona wĩna Bible ngĩmwĩra ta mĩoe, na akĩmĩoya Bible teno ya Gideons, na ngĩmwĩra please guũria page ĩna tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ page ĩrĩkũ, guũria page, second last page, kanjia gũthoma, tũkĩanjia kwaranĩria nake, na no ndĩratwarithia ngari, na ngĩona tondũ tũtikara nake mũno tondũ harĩa yumagĩra rĩ, ngĩmwĩra verse ĩno yugĩte ona nona na Jesu nĩ akwendete na nĩ arenda gũkũhonokia, na tũgĩthiĩ na mbere na trust Mwathani atĩ nĩ akũmũhutia. Atanacuka rĩ, ngĩmwĩra nĩ ngũkũhoera, ndũrĩ wahoerwo nĩ mũndũ ũratwarithia ngari, na no kona ndũrĩ wahoerwo nĩ mũndũ ũratwarithia ngari, na ngĩmũhoera na ngĩmwĩra cokera ihoya rĩrĩ,
na agicokera ihoya riu na agitikira Jesu Kristo ta muhonokia wa muturire wake. Ndenda kuga atiriri ngi-emphasize wira witu muno ndukoragwo wi wa kunyita Bible ici guthie gutwara tukiugana ni cia tuhu, no ni tuthiaga kuhunjia na ona twatwara Bible tugeka taguo. Ndenda ndikiririe tondu ndiri na kahinda kanene njuge atiriri. Githii, county-ini ya Githii, one time in one of the schools kwari na thina wa discipline na kimwana kimwe gigithreaten kuhura principal, na ni undu wa violence ire yakiri hau uguo kana principal mugi akiuga wega no njitire borithi na agitumana borithi ciitwo niguo cioe kimwana hihi gikikio thiini na aciari metwo makirwo mwana waku ri tutihotana nake tondu ni aratuika violent, na o mwanake ucio etereire borithi giuke na aria angi mageteire borithi. By coincidence ya mwathani andu a Gideons magikorwo ni mathie thukuru yo tondu ni mathia gwika distribution, ni mathia kuheana Bible, na umwe wao akianjia kwaria nao na kimwana kiria ri ikinyitana na umwe wao na makiaria, na mwathani ni wa magegania. Mwanake wakwa ri wihonokere, akihonoka, Roho Mutheru akimuhutia na agicoka aki-explain mathina maria akiri namo, na mundu wa Gideons gwiciria ni amwe encourage agithie gwi principal etereire thigari cioke cimunyite, agithie gwi principal na principal akimuria mwanake akiuga nie ni ndahera, ona ni ndahonoka, ni ndahunjirio, ndigucoka gwika uria maundu macio ndigucoka gukodem kimwana kiega. And principal mugiri akiuga ai haha noko ni drama, ndarenda gwika atia kunyitwo, no somehow akifeel let me give him time, reke ndimuhe time, na akimuhe time, akimuhe the first day, the second day, na akiona mwanake uyu ni agarurukite. Ndenda kuga atiriri ati ni twititwo tuhunjie injiri na kuri andu aya metagwo Gideons uguo niguo mekaga. Kiugo kia mwathani in Jeremiah 23:29, no andike 23:29 ni guthoma na Gikuyu. Is not my word like fire, declares the Lord, and like hammer that breaks rocks into pieces. Okay, ndekererie na njuria atiriri, ndirituri oka haha gutwira atia, oka gutuhe uhoro ucio. Ndenda kuga atiriri, onawe wina itemi, na itemi ria mbere tukite haha hamwe na Kamano na aria angi tuge atiriri, thiei na mbere na gutuhoera tondu wira uria turaruta ri ni wa mwathani, ni wa gutwara injili. But number 2, Bible ici cia Gideons ri itiguragwo ni America na athungu aria angi tondu ati mena mbeca kana mathirikari. Iguragwo ni andu, mundu ta nie na nduta na Wangeci na ng'ania akaheana mbeca ciake, mbeca ici ikahuthirwo ku print Bible ino ndanyita uguo tondu ni kanini ni karia tugaga New Testament na Psalm na Proverbs ri ni ta ciringi 130. Koguo carton imwe ya Bible igana ikoragwo igana ria 30 times 100 gwiciria ni around 13,000 ga carton karia muonaga gatwaritwo thukuru kana gagatwarwo handu gagatwarwo kuria fungo na aria angi 13,000. Mbeca icio ri ciumaga kuri nie nawe, na ningi ona makanitha no matu supportaga. Koguo ndarugama haha ndoiga atiriri, twina mweke wa kuhunjia injiri na njira ya kuheana indo citu, mbia citu, ngiri yaku, ngiri 10 ciaku, milioni yaku, tondu ni njui Ngai ni amurathimite haha kwina millionaire na angikorwo gutire kurwo gitwika guo kugie na billionaire, no rute milioni yaku eke atia ihuthike na njira ino ya ku print Bible teno, niguo aria angi magacoka magacioya magathie prisons, magathie kuria kungi na makahota kuhunjia. Na ndikiririe njuge atiriri, wacira uyu tondu njitagwo wacira ndirito ni ria baba ri na Kamano ri ari na aria angi ri turi a Gideoni no turi anini, twina nyihu wa andu, na ni ndaigua elder kihoya Ngai arehe nginya arimu a Sunday school, twina unyihu wa andu. Koguo ri angikorwo wi hau na ni waigua mugambo wakwa, wi mundurube, wi mutumia, wi muhiku, tondu you can become a member. All right,
Mũndũrũme na mũtumia wake, mũndũrũme ũhikanĩtie na mũtumia mũhiku, you can become a member. Ta niĩ na mũtumia wakwa ũikarĩte harĩa tũrĩ members. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ mũhiku rĩ, na wĩ mũtumia rĩ, kana hihi wĩ mũirĩtu kana hali ĩrĩa ũkĩrĩ rĩ, you can become a friend of the Gideons. No wone Kamano, brother Kamano, gwĩciria nĩ ũkuoya guoko no okorwo ti andũ othe makũĩ, no wone Kamano. Ũngĩenda kũjoini Gideon no umuone. Ũngĩenda kũheana mbeca iria ndaria ũhoro wacio, gwĩciria hena namba brother ũretwo Kamami, na ndiramĩona kĩrĩa, I think nĩ kũ display at some point. No ũhũthĩre njĩra ya M-Pesa. Na ngũhoya mũno tondũ arĩa mara project, you are projecting for a very short time, tutirahota kũnyita ona cia tithe na kĩrĩa kĩngĩ tũkuonaga for a short time, but project it for a longer time, nĩguo mũndũ no atũme igana rĩake kana magana make kana ona milioni yake to that number. Ũcio nĩ treasurer wa Gideons cia Thika, all right, na nĩ kũheo nĩ akũ account, na Ngai amũrathime mũno. Thank you very much, church and the leadership, even for the opportunity, even to just share that. May the Lord bless you. Nĩ wega ihinda rĩu twakinya, nĩ ihinda rĩega rĩa kũgocithia Ngai na indo iria tũhete, na kuoria Elder Njoroge atũtongorie. Hallelujah. Mwathani agocwo. Praise God. We start with those with their twanjie na arĩa mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa maikĩtie pay bill. Pay bill-inĩ. Please tũrũgame nĩgetha tũhoe hamwe. Angĩkorwo nĩ wĩna tithe gĩcunjĩ gĩa 10, please tũrũgame. Angĩkorwo nĩ ũikĩtie account-inĩ through the pay bill 829280, that's our pay bill. Wandĩke rĩtwa rĩa district, akorwo nĩ Emmanuel wandĩke Emmanuel oiki, akorwo nĩ Mũgumo-inĩ North wandĩke NN, akorwo nĩ Mũgumo-inĩ South wandĩke NS, nĩgetha treasurer ona statement agakĩhota kũpost kũrĩa ciagĩrĩire. Nĩ ndona nĩ tũrũgamĩte, kei tũhoe. Mwathani, twoka mbere yaku nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte kũrĩa tũthũkũmaga, kũrĩa tũhũragĩra biacara, ona kũrĩa twandĩkĩtwo Ngai mawĩra ma mĩthemba mĩthemba. Ti-itherũ tũrutĩte wĩra, tũkagĩa na indo tũkũhũthĩra na mawĩra maitũ, na nĩ tondũ nĩ tũĩ we Ngai nĩwe hinya witũ, nĩwe rĩangĩro ritũ, nĩwe ũtũtugaga nĩgetha tũkahota kuona indo icio. Rĩu nĩ tũkĩte na gĩcunjĩ kĩa iria ũtwathĩte twĩke, na nĩ tondũ twĩrĩte atĩ tũngĩoka na that portion, atĩ kĩrĩa gĩgũtigara ona nĩ ũgũkĩrathima, ona nĩ ũgũtwehereria indo iria cianangaga, mĩrimũ na memenyi na maũndũ moru, nĩgetha tũhote gũteithĩka. Ithuĩ twakĩrũgama mbere yaku, o hamwe na arĩa me mĩciĩ Ngai, arĩa matũmĩte na njĩra ya thimũ na njĩra ingĩ Ngai, tũrathime, tũririkane, na reke indo icio Mwathani ciothe ciaturanĩrwo irũgamĩrĩre ũtungata wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa parish, presbytery, ona head office. Nĩ tondũ twahoete na Jesu Kristo o Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Njũrie deacons mũke nĩgetha tuoye these containers tuige strategically. Please, deacons, okay.
Kuja. Nawe koma kuwe Ngai ni magegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia ona kĩ Tokia hanane nawe so wegaima ida mothe nogone gone joe weido wa kwa moro wende jothereie nakonegera korweno we nĩ ũtwathĩte wega atĩ nyũmba yaku njũkagwo moko matheri na rĩu nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tuonete magegania maku kiumia gĩthiru Ngai tũtionete mĩtino tũtionete maũru nĩ ũtũrathimĩte na kwoguo Ngai witũ tũkire twĩharĩirie nĩgetha tũcokie ngatho mĩhothi ĩno Mwathani yumĩte kũrĩ ciana ciaku ĩrĩa yũkĩte na thimũ ĩrĩa yũkĩte cash yothe tũkamĩturanĩra Ngai tũkoiga nĩ wĩra ũrĩa tũrutĩire Mwathani tũracokia ngatho amwe nĩ tũhonete arĩa angĩ nĩ tuonete mawĩra arĩa angĩ nĩ twanjĩtie biacara ona no iragacĩra na arĩa Mwathani mangĩkorwo marakũhoya Ngai witũ mena ba interview Mwathani marenda mawĩra mena kĩoneki kĩa biacara Ngai witũ ndũkariganĩrwo nĩo nĩ tondũ Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩheanaga ũtonga na gĩtiongagĩrĩra kĩeha ũgĩtũrathime Ngai tũkiumagara ũtũme tũgathiaga Ngai ona tũkaririkanaga atĩ ũtugi waku nĩ mũnene nĩ twacokia ngatho nĩ indo ici reke irute wĩra waku wa gũtheremia injiri ona wa kũrũgamĩrĩra ũtungata o wothe nĩ tondũ twĩna wĩtĩkio nĩ waigua rĩtwa rĩa Jesũ Kristo owe Mwathani na mũhonokia witũ amen. Mwathani agocwo Mwathani akumio tuhũrĩre Ngai rũĩ nĩ mahinda mau twakinya rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua mathoma maitũ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na kĩo ithoma rĩa mbere rĩ kuma Filipi 4 kamũhari ga 10 nginya ga 13
na ithomo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 6 kamũhari ga 3 nginya 10 na arĩa magũtũthomera nĩ makwĩyuga. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Filipi 4 kwambĩrĩria 10 nginya 13. Nĩndĩ ngũmũthomera nĩ Tabitha wa Rũgũrũ wa Njũgũna. Jesu Mwathani nĩ ahonoketie na ngaiganwo nĩ wega wake. Filipi 4 mũhari wa 10 nginya 13. Twambĩrĩrie. Na rĩrĩ, nĩ gũkena ngenete mũno thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ atĩ rĩu nĩ mũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩnjitĩrĩria na no mwanjitĩrĩria-rĩ tiga nĩ ihinda mwagĩte, no ti ũhoro wa wagi ngwaria, no nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Nĩ menyerete gũikaraga ndĩ mũkĩaru na ngamenyera gũikara ndĩ mũtongu kũndũ guothe ona maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndutĩtwo kũhũna ona kũhũta, ningĩ gũtonga ona kwaga. 13 nĩyo ya mũico. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Mwathani arathime ciugo ciake cia mbuku yake theru. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ rĩrauma kũrĩ ibuku rĩa Timotheo wa mbere gĩcunjĩ gĩa 6 na tũkũrutia mũhari wa 3. 1 Timothy 6:3-10. Na nĩ ngũthoma. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũhoro wa kwamũrĩra Ngai-rĩ, mũndũ ũcio nĩ kwĩgatha egathĩte na ndarĩ ũndũ oĩ, no thuti arĩ nayo ya kũraganagia no thuti arĩ nayo ya kũranganagia ciũria itarĩ bata na gũkararanĩria o ciugo theri, na nĩho hoimaga ũiru na ngũĩ na gũcambania na gwĩkũa maũndũ moru na kũgĩa na ũiru na kũgĩaga na kũgianaga kwa andũ arĩa marĩ na meciria mathũku na matiganĩte na ũhoro-inĩ wa ma, magakĩgeragĩria atĩ ũhoro wa kwamũrĩra Ngai
nĩguo wa gũtũma mũndũ arĩ na kĩo, nĩguo wa gũtũma mũndũ atonge, na rĩrĩ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũguo nĩguo ũtonga mũnene. 7. Nĩ ũndũ rĩ, tũtiaherire kĩndũ na nĩguo naguo rĩ, nĩ tondũ rĩ tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ ona tũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Ĩndĩ tũngĩgĩa na irio na nguo rĩ, no tũiganio nĩcio. 9. No andũ arĩa mendaga gũtonga rĩ, nĩ kũgwa magũaga magerio-inĩ ona mũtego-inĩ, magagĩthũkio nĩ merirĩria maingĩ ma ũrimũ, o marĩa mathũkagia andũ, namo makamaninũkia magatũma more biũ, o ta mahorokerete thĩinĩ wamo. Mũhari wa 10 na nĩguo wa mũico. Tondũ rĩ, kwarĩrĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru mĩthemba yothe, na andũ amwe tondũ wa kũhahanya mbia ũguo nĩ matwarĩrĩirio njĩra-inĩ njũru, magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio, na nĩ gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ. Mwathani arathime ithoma rĩake rĩa kerĩ. Niĩ njĩtagwo Esther Nyambura na ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime. Mũno tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ ihinda rĩega tũkũharĩria ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai na kũina rwĩmbo namba 131, 131 iria njerũ na 106 iria ngũrũ. Ndiĩhota gũconoka rĩu ndĩ wa Jesu. Shut
Muteine wa Jesu nabire kumenya menya makwa ni manene ma kimenya Jesu nowe wahota kuninira na kugenia ihinda rĩrĩa nganũrwo nĩ Jesu igũrũ ndarũgama ndaria ngĩ hĩndĩ yakoiga atĩa nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya menya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia nĩakoraga ũkahaha mwana wakwa mwende nĩwaikagĩra wĩthĩ ikarania naithĩ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia hĩndĩ ngariganĩrwo nĩ mathĩna mothe na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesu nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia arĩria ngoro citũ Mwathani hingũra matũ maitũ nĩgetha tũhote kũigua tũhingũre maitho maitũ ma kĩroho nĩgetha tũhote gũkuona na tũhote gũgũtaũkwo Mwathani ũngĩaga kwaria na ngoro citũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ kana kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhota gũtũkenia ta ũrĩa we ũngĩhota we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ na nĩkĩo Mwathani twahoya tũgũthaithĩte na tũkwĩnyihĩirie mũno ma atĩ warie na ngoro citũ ũrĩa tũingĩrire gĩikaro gĩkĩ Mwathani o ũmwe witũ ainũke akiugaga nĩakũiguire o ũmwe witũ angĩkorwo okire na ngoro inamĩte ainũke na ngoro ehetwo hinya nĩwe nĩ tondũ we harĩa hothe presence yaku ĩrĩ Mwathani maũndũ nĩ magarũrũkaga maũndũ Ngai nĩ mathiaga wega reke gũkorwo ho gwaku Jesu gũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani ũtũme tũgũtaũkwo na tũkũmenye makĩria Mwathani ona ningĩ thiĩ kwaria kiugo gĩaku ndahoya tu ũndũmĩre ta veso yaku nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku twakwĩamũrĩra Ngai nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru amen nĩ tũikare thĩ Mwathani Ngai aroheo ũgoci ambararia tu guoko gwaku Bwana asifiwe amen ndĩ mwega ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na akamenyerera ngoro yakwa na agathiĩ na mbere na gwĩkĩra ngoro yakwa kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ngamenya nĩ ũndũ tu wa tha ciake no tugi wake nĩkĩo ndĩ muoyo njĩtagwo Pauline Wangũgĩ na Ngai nĩ njĩkĩte ngoro yakwa wega Mũthenya wa ũmũthĩ theme ĩrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie nĩ ũhoro wa contentment kana ũhoro wa kũiganĩra na nĩ twathomerwo wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi kuma Afilipi 4 mũhari wa 6 gũthiĩ ũguo nginya mũhari wa 9
na haha nĩ harĩa Paulo augire atĩ nĩ njũĩ kũgĩa na indo nĩ ta kĩ, na nĩ njũĩ kwaga, nĩ njũĩ kũhũta na nĩ njũĩ kũhũna, nĩ njũĩ macio mothe, no harĩ ũndũ ũmwe arigĩrĩirie na kuga atĩ makĩria ya macio mothe nĩ ngĩaga na hinya nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũheaga, no njĩke maũndũ mothe nĩ tondũ wa Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Mwathani Ngai aroheo goci. Na nĩ ndĩrenda twanjie na kuga contentment kana kũiganĩra nĩ kĩ. Thĩno tũratũra andũ aingĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra. Andũ aingĩ nĩ magĩte thayũ wao wa ngoro nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra. Ũmũthĩ ũrenda gĩkĩ, rũciũ ũrenda kĩu kĩngĩ, rũciũ ũrenda kĩu kĩngĩ. No makĩria ya maũndũ mothe ndĩrenda kuga kũiganĩra ti kwaga gũkorwo na mabataro, no nĩ gũkorwo position ĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wiganĩrĩte nĩ tondũ wa Kristo ũrĩa ũkũheaga hinya. Ti tondũ atĩ ndũrĩ na mabataro, ti tondũ atĩ ndũrĩ na maũndũ kana ndũrĩ na ũndũ ũrenda kũrũgamia, no nĩ wiganĩrĩte ũguo ũtariĩ nĩ tondũ wa Kristo ũrĩa ũkũheaga hinya. Ngoro ya mũndũ nĩ ĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga desires, merirĩria. Na merirĩria macio nĩmo matuĩkaga drive ya mũndũ. Ũmũthĩ ũkerirĩria ũũ, rũciũ ũkerirĩria ũũ, mũthenya ũcio ũngĩ ũkerirĩria ũguo ũngĩ na ũguo ũngĩ. Na desires icio ciothe kana merirĩria macio mangĩaga gũ-submit under the authority of Christ, kana mage gũkorwo gũ-submit, nĩ ndarigana gũ-submit nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ kwĩnyihia ũguo, mangĩaga gũ-submit thĩinĩ wa Ngai, then matũmaga maũndũ matarĩ na ũngai maciarwo thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai aroheo goci. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, no hote gũikara mũtũrĩre wa gũkena oro ũguo gũtarĩ? Andũ aingĩ mbere ya korona yũke mararĩ na maũndũ manene, mothe maragwa. Mararĩ na biacara nene, ciothe ciragwa. No ũrakora andũ aingĩ nĩ maretanga, na andũ aingĩ makarega kũiganĩra kana makarega kwa-adjust na ũrĩa kũhana. Koguo ũgakora andũ aingĩ they are battling with stress, they are battling with depression, they are battling with anxiety nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra. Na ndũngĩruta kũiganĩra angĩkorwo ndũrĩ na Kristo thĩinĩ waku, because the source of Christian contentment is in God. Mwathani Ngai aroheo goci. Ti ũndũ wa maũndũ marĩa manene twĩnamo, aca. Gĩkeno gitũ gĩtikuma maũndũ-inĩ, gĩkuma kũmenya thiri ĩmwe atĩ ona maũndũ mothe mangĩgwa nĩ tũrĩ na Kristo ũrĩa ũtũheaga hinya. Ona kũngĩaga kĩ kana kwage kĩ, no tũrĩkenaga thĩinĩ wa Mwathani. Tũkuga ta Habakuku ũrĩa augire atĩ ona ciugo no ciage, mbũri no ciage ciugo-inĩ na kwage maciaro mũgũnda-inĩ, no nĩ tũgũkena nĩ kũmenya twĩna Kristo. Things can go, but Christ can come and restore them. No getekeria atĩ maũndũ magwa mwĩhoko waku ũkagwa, kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩkagwa, nĩ kuonania atĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtirĩ thĩinĩ wa Ngai, kĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩnamo. Na maandĩko ma Ngai maugaga atĩa? Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩte Ngai mwĩhoko wake. Na angĩkorwo nĩ ũtuĩte Ngai mwĩhoko waku, ona maũndũ matariĩ atĩa, ngoro yaku nĩ ĩrĩiganagĩra. Nĩ kũmenya atĩa atĩ ona maũndũ meka atĩa kana meka atĩa, God is in control. Praise be to the name of the Lord. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Paulo akĩaria maũndũ maya mothe-rĩ nĩ tondũ nĩ acamĩte imera cia mũtũrĩre. Na gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ ĩno ũtagĩaga na imera. Kĩmera kĩmwe no gĩkorwo nĩ kĩa ũingĩ wa indo. Kĩmera kĩngĩ nakĩo gĩũke nĩ kĩmera kĩa ũnyihu kana kĩmera
kia indo icio ciothe ndore nacio. Ndirathomaga haria he kiroto kiria Farao arotete. Na kiroto kiria Farao arotete ng'ombe 7 noru na ingĩ hĩnju. Akarota ngano hĩnju na ngano noru. Na ng'ombe ici hĩnju ciarĩaga iria noru. Koguo nĩ kũmaanisha atĩa? Imera nĩ ciriũkaga. Na mũthithũ waku mũthithũ ũrĩa ũkũiga hingo ya ũnoru waku, hingo ya ũhĩnju, mũthithũ ũcio ũkarĩa ũnoru waku. The 7 fat cows will be eaten by the 7 slender cows. Koguo nĩ kũmaanisha imera nĩ ciriũkaga. Na imera citiũkaga nĩgetha tũrwo nĩ hinya. Imera citiũkaga nĩ tondũ Ngai ndatwendete. Imera citiũkaga atĩ nĩgetha tũgĩe atĩ mwĩhoko witũ kana tuoneke nĩ twagũa. Aca, ciũkaga nĩgetha rĩmwe tũkagerio mwaki-inĩ, tũkonekana wĩtĩkio witũ ũrĩ thĩinĩ wake. Na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mĩthingi ya arĩa athingu ĩngĩenyenya-rĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu agakorwo ha. Mũthingi waku wa mbeca no wenyenye. Mũthingi waku wa kĩrĩa ũroraga igũrũ no wenyenye. Mũthingi wa maũndũ marĩa wĩonagĩra ona angĩkorwo nĩ mĩciĩ, no ũke handũ no thingithio. No hena mũthingi ũmwe ndũgathingithio na ndũngĩthingĩkĩka, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Angĩkorwo handĩtwo thĩinĩ wa Kristo, ona kĩmera gĩoka gĩkahana nĩ ta wathira, gĩkahana ti ta wĩna mwĩhoko wa rũciũ, gĩkahana nginya andũ othe magakwarĩrĩra, arata arĩa ũrarĩ nao magakũrĩra. Hena mũthingi ũmwe ũrĩa ũtangiuma thĩinĩ wake, na nĩ mũthingi wa Kristo Jesu. Harĩa athingu mahandagwo, harĩa atheru mahandagwo, ona ihuhũkanio cioka cigatiga tũrũgamĩte na cigatũtiga twĩna mwĩhoko thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tondũ tũtiĩhokete maũndũ ma gũkũ thĩ, twĩhokete kĩndũ kĩmwe, na nĩkĩo Kristo Jesu. Mwathani Ngai aroheo goci. Na ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkĩiganĩra atĩa? How can we live a life of contentment? Niĩ nawe-rĩ, tũngĩruta kũiganĩra atĩa? Ngoro citũ ciage gũthangania, meciria maitũ magĩe na thayũ. Ũndũ wa mbere nĩ by honoring God and putting him at the center of all our desire. Mwathani Ngai aroheo goci. Nĩ gũtĩa Ngai na kũmũtua we nĩwe kĩhumo kĩa merirĩria maitũ mothe. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6:33, that seek ye first the kingdom of God and its righteousness. Tũcarie ũthamaki wa Ngai no thingu wake, na maũndũ maya mangĩ mothe we nĩ arĩtuongagĩrĩra. Rekei ndĩmwĩre arata Mwathani, thĩ ĩno tũratũũra na mahinda marĩa tũratũũra, mbere ya andũ manjie gũcaria ũthamaki kĩndũ kĩa mbere, ũrakora andũ maracaria maũndũ mangĩ matarĩ ma ũthamaki. Na nĩkĩo maũndũ macio mothe, tondũ kĩhumo kĩamo ti Ngai, no marĩoka na mathingithe. Tondũ hena kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩanjĩrĩirio nĩ Ngai gĩtũũragio nĩ Ngai, ona kĩngĩũka na kũgĩe ihuhũkanio, tondũ nĩwe wakĩanjĩrĩirie no mũhaka arĩgĩtũũria. No kĩrĩa kĩanjĩrĩirio nĩ mũndũ nĩ hinya waku kana effort yaku gũgĩtũũria. Na tondũ mũndũ rĩmwe nĩagaga hinya gĩtingĩtũũra. Time is a test of everything. Mahinda nĩmo megũtest. Mwathani Ngai aroheo goci. Na tondũ andũ aingĩ mbere ya kwamba gũcaria ũthamaki mbere, mambaga gwĩcarĩria mbeca mbere. Torĩa tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩake, ibuku rĩu rĩngĩ tũthomire rĩa Timotheo wa mbere, mageciria mbeca nĩcio cikũmahe kũiganĩra. No ũgĩe na mbeca nyingĩ, no kũiganĩra gũtiheanagwo nĩ mbeca. Kũrĩ andũ mena mĩciĩ mĩnene no ndĩrĩ na thayũ thĩinĩ. Kũrĩ andũ mena makambuni manene no matirĩ na thayũ thĩinĩ. Na ndinauga mbeca nĩ njũru, aca,
no andũ aingĩ maracaria mbeca citarĩ njĩra-inĩ cia kwa Ngai. Ũgakora people in church no make anything to get money. Hakaga ngũrani ya andũ arĩa me kanitha na andũ arĩa me thĩ. Na nĩkĩo rĩrĩ ũrakora mũndũ ena mbeca nyingĩ no ndarĩ na thayũ wa ngoro. Ena mbeca nyingĩ no ndarĩ na gĩkindĩrio. Ena mbeca nyingĩ no ndarĩ na gĩkeno, tondũ hena maũndũ mbeca citangĩgũra. No angĩkorwo kwa mbocario thamaki wa mbere wa Ngai kĩndũ kĩa mbere, ona wagĩa mbeca cirĩkoragwo na kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ. Cirĩkũheaga gĩkeno na kũiganĩra. Cirĩkũheaga kana cigatũma maũndũ maku makorwo me a better version of you. No ũrakora andũ aingĩ ona thamaki ũkage thutha nyambe ndĩgwatĩre. Na nĩkĩo bũrũri ũrĩa tũratũra ũrakora atĩ Kenya we are 83% Christian, but yet number 2 in Africa in corruption. Okay, yũria atĩrĩrĩ, who is corrupt? They are Christians. Netanie Pauline ndandĩkwo gũkũ ngoka kũhahama hakwa, wandĩkwo hangĩ ũgoka kũhahama haku. No ririkana ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, mbeca cio hahami citirĩ na kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wacio. Ona ba ũgĩage kanini, mbeca nini cina gĩkeno na thayũ gũkĩra mbeca nyingĩ citarĩ na kĩrathimo. Ona ũngĩtigĩra njiarwa ciaku citigũkorwo cia kĩrathimo. Mwathani Ngai aroheo goci. Na nĩkĩo no mũhaka tũmenyere kũiganĩra in the state that we are in. Tũtige gũkorwo na tamaa ya maũndũ maingĩ na ũingĩ wa indo. Tũkorwo tũmenyete atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai wona kĩmera gĩkĩ magana maya merĩ nĩ manjiganĩte, na niĩ nĩ ndetĩkĩra kũiganwo nĩmo. Na angĩkorwo nĩ ndetĩkĩra kũiganwo nĩmo, ndathimĩra maya merĩ wahe gũkĩra 2,000 cia kũiya. Mwathani Ngai aroheo goci. Tondũ nĩkĩo tũragerera maruo ta bũrũri. Nĩkĩo tũragerera maruo na mangĩ tũkagereria nginya ciana citũ, nĩ tondũ mĩthitho itũ ndĩrĩ thĩinĩ wa Kristo. Mwathani Ngai aroheo goci. Na no mũhaka as a church we learn how to earn clean money. Tondũ ibuku rĩa Timotheo rĩkugaga, Timotheo ngũthoma na gĩthũngũ, 1 Timothy verse 6 ekugaga atĩrĩrĩ, verse 6 kuma chapter 4 verse 4, they are conceited and understand nothing. They have unhealthy interest in controversies and quarrel about the word. They resort in envy, strife, malicious talk, evil suspicions, and constant friction between people and corrupt mind, who have been robbed of the truth. They think that godliness means financial gain. Mareciria o Kristiano ta gospel ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhunjio atĩ wenda Ngai no mũhaka ũtwarithie ngari nene, wenda Ngai nĩ nyũmba nene, wenda kĩ. Maũndũ macio mothe nĩ mega, no menya atĩrĩrĩ, imera Ngai nĩ wa imera. No akorwo finally nĩ arenda ũkaumĩra ũtonga-inĩ, no ĩkwamba kũgererie process ya mĩaka kĩndũ ta 10 nĩgetha ona harĩa ũkaumĩrĩra ũkaroraga thutha ũguo ũkauga haha nginyĩte, tiga nĩ Ngai ndingĩkinyĩte haha nginyĩte. No kũrĩ andũ angĩ nginya mehũraga gĩthũri makauga nĩ wona ũũ, nĩ tondũ wa gĩthomo gĩakwa. It has nothing to do with your education. Kũrĩ andũ athomu gũkĩra nginya ithuĩ twĩ gũkũ. It has everything to do with money. No, tondũ ũrĩa ũkũheaga hinya wa kũruta wĩra nĩ Kristo. It has everything to do with God and nothing to do with you. Koguo na wakinya ukamenya nĩ ngwĩnyihĩria Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, tondũ nĩ menyete hitho ĩmwe, haha nginyĩte ti hinya wakwa kana wa ũndũ ũrĩa ndariĩ, no nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai aroheo goci.
Namba igĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka to differentiate between needs and wants, mabataro na merirĩria. Na nyambe njuge thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4:19, Ngai ndahingagia merirĩria maitũ, ahingagia mabataro maitũ. God doesn't answer to our wants, he answers our needs. Kore andũ maraga koiganĩra nĩ tondũ they are want driven, not need driven. Tondũ need, they are the basic things: irio, nguo, gwa gũikara, maũndũ maya mahũthũ. Ono na gũtira makania kwa gũikara kũhana atĩa. Mũndũ wa nyũmba nene na nyũmba nini ciothe nĩ nyũmba, bata na ithe ti gwa gũikara. Mũndũ wĩna nguo ya 7,000 na mũndũ wĩna nguo ya 50, bata nĩ wehumba na ndũrĩ njaga. Koguo ti gũtarania atĩ nĩ cia mbeca cigana kana nĩkĩ, aca. No mũhaka tũmenye ko differentiate between mabataro maitũ na maũndũ marĩa tũrerirĩria. Tondũ thĩno andũ mara drive nĩ merirĩria, no ti mabataro. Koguo gakora merirĩria maku magago-push, magakũhe pressure nginya ũkauma wega-inĩ wa Ngai. Na kũrĩ andũ nginya matonaga toro, makaga kũrĩa makahũna, nĩ tondũ ũrĩa mena merirĩria maingĩ, ona wageria gũkoma ũguo ndũngĩona toro. Ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũrathimaga wĩra na kĩo kĩa moko maitũ. Na twamenya ũguo rĩ, tũkagĩa na thayũ. Waruta wĩra waku rĩ, ũkagĩa na thayũ wa ngoro, ũkamenya niĩ nĩ ndeka handũ kĩndũ kĩrĩa batarĩte. Na kĩrĩa batarĩtio nĩ kĩ? To work, and the Lord is to bless the work of my hands. Because hena principle ni ate, the Lord will bless the labor of our hands. Yours is to work, the work of God is to bless the labor of your hands. But the work of the Lord, tiko higia ate masio desire iria cirato drive, asha. No, gerora ado area aige ginya made koine mana korwo driven ne wants na deep desires mana gwa magerio-ini. Na nekio ado aige magoaga magerio-ini, matama makagwa magerio-ini, na magerio macio finally makaresort to merimo, makaresort to kwaga thayo, makaresort to kwaga kuiganira. Ne todo Ngai ndendaga mũndũ ora drive on ne wants, arenda mũndũ ora drive on ne needs. Praise be to the name of the Lord. Mwathani agoshwo. Kĩndũ kĩngĩ gĩa gatatũ nĩ rĩrĩ, not to despise humble beginnings. Kĩanjĩrĩria kĩnini. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 6:10, tũtikae kũira kĩanjĩrĩria kĩnini. Kũrĩ andũ mararĩ na biashara nene, ciothe nĩ ciragũire. It is okay to start again. It is okay to start from humble background. And it's okay to start from nothing to something. Mwathani Ngai arohe ogoshi. Todo kĩndũ kĩrĩa Ngai ekaga, he honors the steps of a righteous man and the steps of faith. Na Ngai kĩndũ kĩrĩa arenda nĩ tũmwĩhokere kĩanjĩrĩria kĩu gĩaku kĩnini. Kĩanjĩrĩria gĩaku kĩnini kĩhana ta mbegũ ĩrĩa ũthiaga ũkahanda ũguo, ũkamĩitĩrĩria maĩ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ rwaku rwĩna riri gũkĩra ũmũthĩ. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa yothe wanjĩrĩria kĩanjĩrĩria kĩnini hena Ngai, you have a bright future in the Lord. It doesn't matter kũrĩa ũranjĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa kĩramakania mũno nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩanjĩrĩria rĩ wĩna Ngai. Mwathani Ngai arohe ogoshi. Tondũ kũrĩ andũ maraga kũiganĩra tondũ matirenda kwanjia kĩanjĩrĩria kĩnini. Ithuothe tũtigananĩte, aca. No mũhaka ndĩ-accept ũrĩa hana. Neni ũyũ ũmũthĩ no rũciũ rwakwa nĩ rũnene. Neni ũyũ haha mũrona ũmũthĩ na
na biashara nini rocio rwakwa mutiro uyu uria rutarie ungithura kianjiriria kenini then ugwikora wina tamaa ya gwika maundu macio manene tokuone no matire na presence ya Ngai afa wanjiriria kianjiriria kenini no warora uguo no uge kianjiriria giakwa kiari na kirathimo kia Ngai ni tondu Ngai no agatukinyaniria uria endaga na Ngai no agatuma tuthereme o uria we endaga. Never despise a humble beginning. Tondu kianjiriria na giakorwo ni kenini atia angikorwo hena Ngai kianjiriria rucio rwaku kana kirekererio giaku gigakorwo gikinene. Tondu andu aingi tore turona nginya ma TV ni maitu ihunjio ingi cirahunjio fane mundu muthe ni wahonoka rucio urenda ngari nene rucio rungi urenda nyumba nene rucio rungi urenda visa rucio rungi urenda kena ugakora riu nginya trust kana mwihoko wao thiini wa Ngai ni wambirio kiuma. That is why people are driven nginya guthie kuhoya Ngai cia ngariuko ni tondu ndurenda kwanjiriria in a small way ona ngikorwo kwanjiriria kianjiriria gitaronekana. Appreciate and accept yourself ona fa wajie how from a humble beginning na wena kirathimo kia Ngai. Tondu andu aingi mena ihenya ria maundu manene ihenya ria tonga muingi ihenya ria maundu maria mena igweta rinene na kigiothe ti oru kugia namo. No, can you trace the beginning of everything that you have today? Is it grounded and rooted in the Lord? If it's not grounded, not rooted, then you need to repent and come back to the ways of the Lord. Todo gemena maodo manene mena igweta mena maodo manene marone kana na maitho maado, but the root of those things, it is not godly. Ona fagie na Ngai na gie na thayo wa ngoro gukira maundu manene matari thiini wa Ngai. Tondu maandiko mauga thiini wa kuherethu, all of them ni toho wa toho. Kindu kiria gitari toho ni kindu kiria kianjiririo ni Ngai, tondu Ngai ti toho wa toho. Mwathani Ngai aroheo goci. Namba 4 ni atiriri, we must rely on God's power and promises. Thiini wa maundu maku mothe ri tua Ngai kirigiriro giaku na kiria augite ni ageka ni na amina. Paulo augire atia ati ni njui kwaga ni taki na ni njui kugia ni taki, ni njui kuhuna na ni njui kuhuta. No makiria maundu macio mothe ri hena undu umwe, I can do all things through Christ who strengthens me. There is nothing a believer cannot do. Todo Ngai akoragwo atohete inner powers and potentials. Na gutire kerema mundu wena Ngai atangihota kwambata. No kionekane maitho-ini ma andu ne kenene, no ukorwo na iroto cironekana nene, but as long as wena Ngai thiini waku, there is nothing that you cannot be able to do. Tondu maandiko maugaga atia, in all things I can do all things, not some things but all things through Christ who strengthens me. Mwathani Ngai aroheo goci. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Ona angĩkorwo mothe we haha, ciĩranĩro cia Ngai nĩ citũraga. Claim them. Tondu nĩ citũtũ claim. Na maandĩko ma Ngai makoragwo na indo ithatu. Makoragwo na promises, magakorwo na principles, na magakorwo na prophecies. Those 3 P's. Promises nĩ ciĩranĩro iria Ngai atwereire ta andu ake. Then the principles is our part to do, and then prophecies therefore God to accomplish. Taru agikorwo Ngai ugete ndigago tiga
kana gotirike ne hakoragwo na rere ũngĩkanjathĩkĩra. Koguo wathĩkĩra Ngai nĩho Ngai atagũtigaga kana agagũtirika. No andũ aingĩ mendaga kamũhari kau ndigagũtiga kana ngũtirike, no hau ha wathĩki matiendaga mũno. Na nĩkĩo promises nyingĩ cia Ngai citaratuĩka revealed in Christian life, tondũ matirenda mwena wa principle, marenda mwena wa promises. Maandĩko ma Ngai rĩ mothe makoragwo na maũndũ marĩa ithuĩ tũbataire gwĩka, na maũndũ marĩa Ngai after tweka maũndũ marĩa Ngai atũhingagĩria. Na monabii kana morathi marĩa Ngai arenda kũhingĩria andũ ake nĩgetha atũhe hinya. Nĩ ciĩranĩro irĩkũ icio Ngai akwĩrĩire? Nĩ ciĩranĩro irĩkũ icio ũtũraga ũmathaga? Are you doing your part? Angĩkorwo nĩ gwathĩkĩra Ngai nĩ ũramwathĩkĩra. Angĩkorwo nĩ kũmwĩnyihĩria nĩ ũramwĩnyihĩria. Angĩkorwo nĩ kũmũrũmĩrĩra nĩ ũramũrũmĩrĩra, nĩgetha ciugo icio kana maũndũ macio matuĩke nami na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tondũ Ngai nĩ arenda gũtũhingĩria, Ngai nĩ arenda gũtũrathima, Ngai nĩ arenda gũtwararamĩria mĩhaka, Ngai nĩ arenda gũtũruta kĩmera-inĩ kĩmwe atũtware kĩmera-inĩ kĩu kĩngĩ. But are we willing to cooperate with him? If you're willing to cooperate with him, then his blessings are yours to partake. Mwathani Ngai erohe ogoce. Tondũ nĩ ũkuona nginya kera Joshua atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1:5, o ta ũrĩa ndarĩ na Musa nĩguo ngũkorwo nawe wanũmĩrĩra. O ta ũrĩa arĩ na Musa nĩguo gũkorwo nawe ũyũ we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtiramakania economy hana atĩa. Asha, our God is not defined by economy. Our God is more than even economy. Bata nĩ ũbuate maũndũ make nake akũhingĩrie ciĩranĩro ciake. Ndĩreraga andũ handũ ndĩrarĩ atĩrĩrĩ ngĩarĩria these young people. Ndĩramera andũ aingĩ nĩ mareturanĩra na imera iria cikuo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũkaigua andũ mauga thikũ ici gũtirĩ mawĩra, thikũ ici anga gũtirĩ kĩ. No ona tũkiugaga gũtirĩ mawĩra, ira he mũndũ ũronire wĩra na ithe tima. Ona tũkiugaga gũtirĩ na mbeca, he mũndũ ũgũtwara ngari ĩna number plate njerũ ũmũthĩ na ithe tiguo. Ona tũkiugaga atĩ nĩ kũũru, hena mũndũ ũrarũgamia flats. Si ni ukweli? Koguo tiga gwĩturanĩra na gũprophesy maũndũ negative. Andũ makiugaga nĩ kũragũo onawe thikũ ici andũ maragũa, niĩ ndirĩ ho. Aca, niĩ njũĩ ũndũ ũmwe atĩ hingo ĩrĩa andũ marauga there is a casting down, I will say there is a lifting up, for I believe in the name of the Lord. Isaka hadire na hadire kemera gũtarĩ na mbura na kĩ, and in the same year akĩgetha 1,000 folds. Nĩ tondũ wake kĩrathimo kĩa Ngai kĩarĩ nake. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩ nawe, it beats every odd. Gĩtiroraga nĩrĩ, gĩtiroraga wĩ wako, gĩtiroraga wĩ wa mbarĩ ĩrĩkũ, kĩroraga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa ngũhingĩria ciĩranĩro ciakwa nĩgetha ndĩgocithie na mũtũrĩre wake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Koguo nĩ tũtige kũrwo nĩ hinya na tũiganĩre ngoro-inĩ citũ. Ngai witũ ndarĩ aratũtigana, ndagatũtiga. Ũrĩa maandĩko make maugĩte atĩ ndĩkoragwo nawe nginya mũico wa mahinda. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgarũra kiugo kĩu, nowe umire mũbango-inĩ wa Ngai. No angĩkorwo wĩ mũbango-inĩ wa Ngai, kiugo gĩake nĩ kĩrĩhingaga mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Niĩ ndĩraugire I will not prophesy kĩndũ kĩrĩa andũ marauga. If people are saying there is a casting down, it is mine to say there is a lifting up. It doesn't matter.
tondu wĩtĩkio rĩmwe ũhanaga to taraigua wega andũ marauga gũtingĩhotekeka nawe ũkauga niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe atĩ no njĩke maũndũ mothe na no kũhotekeke thĩinĩ wa Ngai nĩ tondu tiwe ũrehotithia nĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku arakũhe ũhoti no hoti ndũheagwo andũ arĩa matarĩ andũ arĩa marĩ nja wa Ngai ũheagwo arĩa me thĩinĩ wa Ngai tondu nĩ Ngai we mwenyewe okaga thĩinĩ waku agakũhotithia na hau tũkamwĩta Jehova kĩhoti tondu nĩ okĩte thĩinĩ wakwa na akahotithia Mwathani Ngai aroheo goci na ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kana benefits cia kũiganĩra nĩ irĩkũ ta ithuĩ akristo na mbemwe nĩ atĩrĩrĩ atĩ hingo ĩrĩa twagĩa na kũiganĩra nĩ tũgĩaga na thayũ we experience inner peace na no ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4:6 yugaga mũratangĩka nĩkĩ do not be anxious about anything, but with prayers, supplication, and thanksgiving, let all the requests be known unto me. And the peace of God that surpasses human understanding shall guard your mind in Christ Jesus. Higwere yothe waiganira thayo wa Ngai ni ũkoragwo ngoro-inĩ yaku. Nĩkĩ kĩu kĩratanga ngoro yaku? Nĩ merirĩria marĩkũ macio matare marakinyanĩra magakwagithia thayũ magakwagithia toro ona warĩa ndũraigua nginya ta irio cirakinya nda nĩ ũndũ wa gwĩtanga ndũgetange nĩ tondũ wĩna Ngai ũkũrũagĩrĩra na Ngai ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota gĩa na thayũ nĩ tondũ Kristo akĩambata augire atĩa thayũ wa Ngai nĩguo ndamũtigĩra na angĩkorwo nĩ ugire ũguo rĩ ũrakĩima thayũ nĩkĩ gĩa na thayũ no gĩa naguo kũna nĩ tondũ mabataro macio mothe maandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 34:10 atĩ ona mĩrũthi mĩthĩ no yage gĩa kũrĩa no arĩa mamwĩhokete gũtirĩ kĩndũ kĩega makaga no cio no nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũmwĩhokete koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega tũkahoya twage tũtigĩtige gwĩtanga tũtikĩmwĩre na mahoya nĩ tondũ twĩ Ngai ũtũiguaga na twĩ Ngai ũtũcugurikagĩra kuri andũ mararwara depression nĩ gwĩtanga angĩ makagĩa pressure nĩ gwĩtanga ona ũngĩtanga gwĩtanga gũtingĩcokia mahoya maku no kwĩra Ngai nĩ aiguaga na agacokia mahoya namba ya kerĩ nĩ atĩrĩrĩ number 2 God's power is being made manifest hingo ĩrĩa twaiganĩra rĩ nĩ kũmaanisha you have surrendered all werekereria tu harĩ Ngai nigetha Ngai eyonithanie na mũtũrĩre waku nigetha we wagwo ho Kristo onekane na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũhari wa 12:9 atĩ God is manifested in our weaknesses the grace ũtugi wa Ngai nĩ wonekaga wonje-inĩ witũ Ngai ndarenda ũcamba Ngai ndarenda mũndũ Shaba, not braveness. Ngai ndarenda men who are strong. He's looking for men who can entrust him with their weaknesses. Andũ arĩa mangĩhota kũmwĩhokera ũhinyaru-inĩ wao. Omwere niĩ. And there is one thing that you cannot do. He maũndũ ndũngĩhota kũhitha Ngai. Nĩoĩ situation ĩrĩa ũrahĩtũkĩra. Nĩoĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. It is okay kuhetokera tondu nĩ kĩmera wĩ thĩinĩ wakĩo na kĩarĩkia na kĩaruta wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire no kĩrĩhĩtũka nake Ngai agocwo the only way to get a testimony nĩ gũkorwo wĩ haha thĩ Ngai akwambararie kahora andũ makoranagia nĩ mũroĩ mũndũ fulani ũcio nĩwe wambararĩtio kuma thĩna-inĩ akahumbwo riri nĩ Ngai tũtikereke Ngai atuhe mawĩra merũ na entrust with all our weaknesses nigetha grace yake tuike manifested in our lives namba 3 na nĩyo ya mũico rĩ
hingo ĩrĩa yothe twaiganĩra nĩ kuonania mwĩhoko witũ wĩ thĩinĩ wa Kristo. Kũiganĩra nĩ kuonania atĩ ngoro citũ nĩ cimenyete thiri ĩmwe, kwĩhokaga Mwathani mahinda-inĩ me mothe. Paulo augire atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũhũta na nĩ njũĩ kũhũna, nĩ njũĩ kũgĩa na nĩ njũĩ kwaga, no makĩria ma maũndũ macio mothe rĩ, ndĩna hinya nĩ ũndũ wa Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Nĩ kuonania ehokaga Mwathani gũkĩra imera iria ageraga thĩinĩ wacio. Wĩhoke Mwathani gũkĩra mathĩna marĩa wĩna mo thaa ici. Thaa ici no gũkorwo ũramenya kũhũta, no Ngai ũcio nowe ũrĩtũma ũmenye kũhũna. Thaa ici no gũkorwo ũragera kĩmera-inĩ kĩna ruo, no Ngai ũcio nowe ũrĩkwehereria ruo. Weka atĩa? Wamwĩhoka. Na tondũ mũmwĩhoki ndaconoragwo, we tiwe gũkorwo wa mbere gũconoka. Mũmwĩhoki hingo ciothe, God is close to the broken hearted. Angĩkorwo nĩ ũragerera kĩmera, iganĩra tu thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tondũ wa kĩ? Kĩmera kĩu kĩarĩkia ku accomplish purpose yake, Ngai no arĩgocwo. Na gĩkũ accomplish purpose nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, kũmwĩhoka, ti tondũ wa ũrĩa ũtariĩ, ti tondũ wa kĩmera kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, no nĩ kũmenya Ngai no thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ona ndaga we ũrĩ o Ngai, ona ndagĩa we ũrĩ o Ngai, ona maũndũ mahana ta mena nduma we ũrĩ o Ngai. There is nothing that changes the status of God. Mwathani Ngai arohe ogoci, Ngai atũrathime na Ngai atwĩke wega. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Mwathani agocwo, Mwathani akumio. Nĩ wega mũno Madam Pauline, nĩ kiugo kĩega, mwatwĩra tũiganĩre na kĩrĩa Jesũ atũhete na tũmwĩhoke. Thank you very much. Tokorwo wĩ hau na nĩ ũkũigua atĩ nĩ ũrenda Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku, ngũkũhe 1 second. Okay, tekere Kristo. Okorwo hatirĩ, nĩ tuge atĩ kiugo kĩ matũ-inĩ maitũ, kiugo nĩ twaigua, na tũhoe atĩ Ngai atũteithie, gĩtũcenjie na kĩrurumũkage thĩinĩ wa ngoro citũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ barabara-inĩ. Jesũ agocwo. Nĩ tũkũrĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ, na arĩa makũmũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mũgumo-inĩ West, na nĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Josephat Kũng'ũ wa Njoroge, nĩ mũhonoku. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngwĩta Elder. Mwathani agocwo. Praise God. Hallelujah. Tuna jambo moja la kufanya leo. Moja tu inabaki. Nĩ tũrenda gũkorwo na ofisi njerũ ya Local Church. Ikoragwo na chairman na mũtangathi wa maũndũ na nowe wandĩkaga na mũndũ ũroraga mathabu na gũtũigĩra na gũtũne. Rĩu acio nĩ marĩkĩtie gũtungata. Mrs. Gige nĩwe tungatĩte mĩaka ĩgathira, ona Beatrice. Koguo thĩinĩ wa deaconi arĩa twĩ nao, Ngai atũhe kĩ? Atũhe ndungata. Nĩ ngũria deacons arĩa mwĩkuo mwĩtĩkĩre mũke haha, tondũ inyuĩ thĩinĩ wanyu
neho Ngai egũtũhe mwandĩki na mũtangathi. Chairman nĩtũrĩheo nĩ session. Tafadhali uko deacon uko hapo kwa kwaya, kwa praise team, kwa congregation, tafadhali haraka tũkũhoya tũratathi na nĩtũngĩraheo rĩu nĩgetha wandĩke nũ ũkwenda akũtangathagĩre maũndũ na nũ ũkwenda atũigagĩre mbia. Ũcio nĩ wĩra witũ. No erĩ deacons na njuge thĩinĩ wa service ya mbere tuma na andũ 10 na kĩndũ haha, rĩu ndĩrona a few, na mtigathiĩ, tunafanya tu kuandika majina na kuweka hiyo majina kwa ballot box, na nĩgetha tũteithie kanitha ũhote kuona atongoria. Kemwe tumenye aya me haha nĩgetha tũhote gũthura. Jitangaze tu. Njĩtagwo Beth Mugumũri West. Mama teacher. Bwana asifiwe. Naitwa Lilian Getao, business lady. Bwana asifiwe. Naitwa Erastus Thuo, a nurse by profession. Praise God. Majina naitwa Boni Moshiri, nafanya real estate. Ndĩna wĩtĩkio mũndũ tena ballot. Kuna mtu hapa ana ballot paper, please. Wengi datani ballot. Mahai ballot na nĩndĩmwĩrage atĩ unaweza keti na nyinyi mpewe ballot, muandike watu. Tutafanya haraka. Ukipewa ballot, ukiandika yule umeona anatosha, unalete hapa. Kuna masanduku mawili, secretary, treasurer, na ingine hapo vile vile. Uandike, ulete, ndio tuweze kuwapata wale watatufanyia kazi. Ile kamera inakaa idle, niseme kitu. Bwana asifiwe. Ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ andũ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno, Beatrice na treasurer nĩ mwĩyũragia makaheo kĩ? Tondũ tũtirĩ kĩndũ tũkamahe ithuĩ nĩ gũtungata ũguo, matirĩ mũcara. Mũcafikiria hiyo jambo, makaheo kĩ? Tondũ nĩ mokaga tene mũno na makarigia kanitha-inĩ. Ndaririkana maandĩko ma ibuku-inĩ rĩa Ngai atĩ nĩguo Petero oragia, ithuĩ twoimire gwitũ-rĩ, tũgĩtiga aciari-rĩ, tũgĩkuma thutha, tũtindaga nawe, tũtũraga nawe, ndeke tukaheo. Si kuna wimbo inasemanga hivyo. Na inasemanga nĩ muoyo kĩ? Maita igana na tũngero thũmbĩthete katĩa itakabutha. Nĩ muoyo maita igana. Kuna wimbo ya namna hiyo. Alafu Daudi alipojitolea sana, Mungu akamwambia
nimeona na mimi nakuahidi, si ndio? Ngai nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ wĩra wake wa ũmwe wĩ wa tũhũ. Kama mumeandika, tafadhali tulete hapa, unaweka hapa kwa box, unaketi ndio tumalize ibada. Praise team, tuweke something tuweze kuwa na silence. Thank you so much. Thank you. Nĩ mwega nĩ gwĩtĩkĩra gũtungata na njĩra ĩyo. God bless you. Njokerie mũtongoria. Tũramu ũhũpũne mũko na aca tuothe. Mathani agocwo. Nĩ tũkũrũgama tuge kĩrathimo. Naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo. Kristo agocwo nĩ twakinya ihinda rĩa kũrĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ngugĩte njĩtagwo Njoroge Josephat na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngũhoya praise and worship team tũtongorie na rwĩmbo tũgĩcoka festi. God bless. Karaga chudhiririe thupi yako njerũ ĩna riri mũingĩ nayo tomo mamĩcothereirie makiuma thĩ no